mogaruruku maria marokire na thirikari ino mogaruruku magoturuta kuria mwena wa NHIF ututirikana tuthie kuria mwena wa kindu gigwitwo SHA na tugakorwo andu mena ciuria nyingi muno makiria gwakorwo thirikari ikiuga kana atongoria amwe magakiuga ni rakorwo gikiruta wira angi magakorwo magikiuga nayo ni nditi hana haria na tugakorwo tugikiona ginya abunge magikiuga ikerekana matia gikorio himu magigitaukwo maundu maria makorirwo magikihitukia na korwo iri nderetinere muno makiria kuona ati ugima wa mwiri is one of the kana ni kindu kiria gikorwo gigia bata muno makiria na ni koragwo ri itemi rimwe riria thirikari kana ire undu rakorwo weigwo ni gukorwo wikirirwo kipaumbele hakinya ni kugitira ugima wa mwiri wa aikari a bururi witu wa Kenya ni tukurika na njira ndikadikiru thiini wa nderetio nigetha tuone atiriri ni teething problems kana ni mathina tugukorwo tugitindikana na wo mutambo ucio utari atia ni kuratuika mutambo ucio hitota ukorwo tutiri access naguo tondu ni urakorwo ukiranwo kana ugitwarithio na mbere ni andu kiumbe na hiyo na shekeri igakorwo igithie kuria ndagyo no korwo igithie ni tuonire mundu gwitwo Nyakang'wa kiuga we ona ndai na access ya kindu gigwitwo besha icio koguo maundu mau mothe ni mundu gwitwo Maina Kihumo ni agukorwo agikirika na njira ndikadikiru magikiunanira Njung'wa na mundu gwitwo PS wakwa ni gukura ndukae kunyegenyora mutambo tondu turio guku tugithie na mbere na ndereti na ririkana ona hote kunyitanira na ithu thini wa ndereti ici thini wa mutambo witu haria thini wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook ukorwo kiaraniria na ithwe no ukorwo kiaraniria na ithwe kugerera mwena witu wa X ukorwo gitwandikira mwena ucio na gukigerera mwena wa 2182 nigetha tukorwo tugikiaraniria rikana ndakwira kindu gigutwo ugima wa mwiri gikoragwo gikihutia mu Kenya handu aruma rikana tuonire mutambo ucio kirunwo out ni tuonire andu ingi muno makiria andu aria mena taria mathia kindu gigwitwo dialysis ni makorirwo magigikwama na ona ririkana ni kuri na motungata hihi marutitwo kuramana one NHIF ta kindu gigwitwo hi maundu ma maternity makoretwo magikirorwo na njira itari atia civil servants now magatuika hihi ta maraheo special treatment kana hihi ta marakorwo magikirorwo na njira bacirire kuri andu aria angi na gwakorwo kindu gigwitwo NHIF gikieherio ni gwatuikaga kireheria muthutukanio no ningi tugakiuria kari kiratuma andu a civil servant now makorwo hihi magikirorwo na njira tari special koguo maundu mau mothe nimo tugukorwo tugikiariria thini wa ikereka riri yukite ikereka ria Kayuka ruriri ririkana ni tukorwo tugikiriha magoti kuguo nituguo ni gukorwo tugikiuria ciuria itiganite na muno makiria future kana ni mutambo sustainable ni program kana ni kindu gigihota gukorwo gigithie na mbere kana ni kindu sustainable ni tugukorwo tugikiaria kana tugikiuga maundu mau mothe nigetha tukorwo tugikimenya atiriri we better off tukure mwena wa NHIF na SHA nayo igitarie atia na oho ni mutambo urite besha nyingi muno makiria ni kimanjika kia besha ni kihuthikite nigetha gutigirira ati mufango ino yothe ni yakorwo igikinyanira no tugakiuria atiriri sustainability yayo igitarie atia kuguo ungehota kunyitanira na ithwe ungehota gukorwo gigitu postra ciuria ciaku haria nigetha tukorwo tugigithie na mbere o wega turera gigutariria kaida gatari kuraya ni gukorwo ndirio guku no ni gucokeria nigetha cihanda thaa 2 na ndagika iguru tukorwo tugikiaraniria na mundu gwitwo masiku makore mwena wa Sports Pesa tukimenya nao matubagire maundu mariku coke tukirike thini wa ndereti ya kindu gigwitwo micii tondu muthi ari muthenya wa Wednesday tukoragwo tukirunga acigie micii na ituge iria ikoragwo igitunyitirira no kwa ikereka riri na Kayuka ruriri tuko tugikimurika gitugi kimwe gia bata muno makiria na ririkana ugima wa mwiri ni kindu gikoretwo gikihotomia mihuko ya Kenya ni tukoretwo tukiona Kenya magicagithia na njira nene muno makiria morigitani especially andu aria mena ndwari terminal illnesses mirimu ta cancer magakorwo marituhirwo muno makiria kimuhuko na tukeyuria atiriri
hihi undu uyu wa health ni uguka gukorwo ukihuthia kindu gigwitwo mihuko ya Kenya kana uria a Kenya maragirika na magakorwo magitangika muno ni ugutwika ni ukubashirira kana ni ukorora murwaru waku ucoke thini wa muhuko ti marihi ma dawa ti marihi ma thibitari ma gukorwo kiona ndagitari na ona maundu megie gukorwo andu amathiaga ta ndakwira dialysis na ona maundu megie chemotherapy na maundu mau mothe kugo tugakiyuria tiriri utoria ndoria ni mathina ma kiambiriria tugithie na mbere ni tukorwo tugikiagiria maundu na tugashirie maundu kana hihi twahota gwikora tugigatagataini toria twikoria hindi ya CBC ni yarehwo tutiramenya tuguthia atia tutishoka 844 is it the same thing turakorwo tugiface tha ici shani yarehwo twi haha gatagataini ndiramenye koria tari teething problems iguthie on ginyari tondu rikana he sector itago no ukorwo cina teething problems as much as tondu uyu ni ugima wa mwiri health ya andu ni koragwo ikienda ibashirirwo na njira nene muno makiria kugwo ni wega na hihi tukiaraniria na mundu gwitwo Maina Kihumo nigetha agitutaririe maundu mamwe maundu maria megukorwo magikimurika PS akirikia gukorwo agikinya Maina Kihumo ndakigeria gutema hihi mamwe maundu maria makoretwo magikiariririo muno makiria ni ya Kenya megie kindu gigwitwo SHA tondu ngwiciria ministry ya ugima wa mwiri thaici kimuriko muno makiria iramuriko ni undu wa kindu gigwitwo transition ya NHIF ginya kindu gigwitwo SHA na ni juko na maundu maingi no kiu nikio kiria gikuite Bulitatha. Yes. Kiu ni kimwe kia iria andu matarataukwo wega. Yes. Uria ginya SHA aruta wira. Na ne ukorwo gitutaririe na njira ndikeru makiria. Ari mwariki mukaru. Maundu uria makoretwo magithina mbere. Right. Na ni ngatho gakionania kirikia gugikinyia ngukuhe kanya gaka nigetha mukomo ikinania njengwe nake ucio ni mundu gwitwo Maina Kihumo otonda gikwira wina kanya ga gukorwo keraniria na ithwe wina kanya ga gukorwo ugicangira thini wa direct ino tondu ririkana onie nawe twi Mukenya na twi Mukenya tukoragwo tugikienda motungata magashiru kugo kwa ihinda riri wakwa gwikwira gunengeria mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro nigetha tuhote gukorwo tugikiunanira njengwa na mwandiki mukaru story ciuria ciothe tukorwo tugitaukirwo kana tugithathaurirwo maundu maria tukoretwo tugikiyuria na muno makiria sustainability uria igitarie ya kindu giki nigetha tukimenye ugima witu wa mwiri ubashirirwo na njira igitarie atia oturenda gikwira no uhote gukorwo kiraniria na ithu ona kugerera 21182 no ukorwo gitwandikira hau nigetha tukorwo tugikinyitanira nawe aturenda kwendithite haraihu cia ratha igiri no ndicokereria niguo tugithie na mbere na dereti itu tukorwo tugikirunga meri matatu megie ginya mishito na muno makiria megie maundu maria maragithie na mbere no kwa ihinda riri ungijitikiria na njira ya gitio ngoro nginegeria mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro ni kereka aria kayo karuriri wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega na gigukuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo ikerekaniria kayo karuriri nginegeria mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro. Oya gatho cimwanya thengio muno makiria mware wa ngethe ni tondu wa gukorwo kinyitirira na gututemera ndeto ta uria itarie na ta uria tugukorwo tugigicimurika rucine rwa umuthe na gwiraga eno session ni yaku na nitukenaga muno hindi ria tugutirithania nawe gwiraga mundu mwethiagirwo gutuka na no twarire gutukara Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Umuthe tugukorwo tukianiriria na PS kana mwandiki mukaru kuria thini wa ministry ya ugima wa mwiri na nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu maikarite uria maratirithia maundu mwena ucio na PS etago Mere Muthoni ni tukorwo tugikiaria nake igwa Muthoni ukamenya ni tukwaria cia mucie tutigotinda tugikiaria thiomi cingi koguo tukuria thiomi rwa mucie ni ngatha imwe ya nini iria ironeka ta iramenya uria ireka kuria thiini wa ministry na koguo ni tugukorwo tugikienda kumenya tondu ithwe andu aingi mana ta mendumaine iguru rigi uria maundu maraikara kuria ugima-ini wa mwiri especially thiini wa kuria gwa SHA na tugukorwo tukiarania na ukora gituhutiria kidogo no muno makiria tugukorwo tukiaria maundu maingi maria me thiini wa ministry ya ugima wa mwiri muno makiria thiini wa ruhonge ruria akenyitirire. Karibu sana. Asante. Na ndacokia ngatho ni tondu wa gukorwo gikinya ngunegereria mwaro kwethera camera 1 nigetha ukigeithie andu a nyumba
ukihũthira this camera one muthikiriria ni ndagukethia na ni ndakuria wikare abanathi nigu twaranirie na tuterete na tumenye maundu aria makoretwe tutekumenyeka na ihi twina nganja nigu tubote gufafanua na gukorwa twi bamwe. Thank you. Actually undu uria muno makiria wina thina na Kenya ni gukorwo rege tutikorwo tukiri na andu akuheana uhoro uria kurathie na mbere na tondu we wi riko-ini kuria gatagati ni wekaga ni tondu ukorwo gitumenyithia maundu meri matatu na woka hindi ndiuka ni njega kana ni njuru Madam PS tondu woka oriri ngathiti ngathiti no Madam PS ni ngathiti you know haha rugongori irauga healthcare workers threaten to strike ya woko hindi ria headline hano wo ndeto yo uramiyukia ati muthenya wa ira arigitani na manathini marakuru magitabania mirurungano na ni marateta iguru rigie miandikire ya mawira na mbeca ici cia interns na ni ndeto igikorwo igithararia sector ya ugima wa mwiri na njira nene muno makiria ndeto ino uramiyukia atia na muramitangikira atia ta ministry kana ta thirikari? Gweciria maundu ma aruti ma wira and especially aruti ma wira aria marutaga wira mathibitari-ini kana aria me in the space ya medical field na healthcare ni continuous improvement o muthenya na nyombete akagwa na muthenya umwe maundu aria mara agititira kana maundu aria maramathenia ni maundu amwe mekikire tene muno koguo ni katurageria kurectify kana gucokaniriria maundu aria magiritwe ni gwikika tariu mbeca icu makoragwo makiburanira ni mbeca meranirite na thirikari mwaka wa 2016 nukuona ni miaka mingi almost 10 years koguo after 10 years nirio turambiriria kuga atiriri can we sit twikare on the table nigu tuiguanire kora ni maundu ma internship twambe tuiguanire tumenye ciana ikathiaga internship atia na muthemba uriku ni makari bagwa matikari bagwa na ugo tugoka tugona ati onario ni yokaeta very bad space riria thirikari ibinyiririkite ni undu wa mbeca kana ibinyiririkite ni undu wa maundu aria magirwe ni gukorwo magikira andu riu ugakoragwa twina mbeca nini ni turenda gwika no kwina mbeca nini itarakinya mathibitari maingi na college nyingi riu ni trainaga ndagitari nurses tariu kumagia miaka ya bau kabere KMTC turarutaga ta nurses 10,000 ona te nurses combined graduation yao yakoragwa na andu ta 10,000 riu tura graduate students 24,000 o mwaka na amwe aya ni aria marenda kuthi internship riu no kuona ni maraingiba students iria irenda kuthi internship ni iraingiba no mbeca itiraingiba mubuko utireka atia utiraingiba na ni ndina mwiboko ati ni tugutatua maundu aya ma healthcare workers ni njui ni mena tashwishi ni undu wa maundu masha makona takame matinie na ringi ugakora kwina mo mara complain ta clinical officers makaugaga ni marenda ku authorize procedures iria mareka moene matirenda kubingirwa system koguo ni tundu tungi thondekeka na maundu amwe ni mendaga patience tondu ta internship tuikaga through the cycle ya mwaka financial year koguo the next cohort tugapost July mbeca ciengira nirio tukama post koguo ni matingibota kuria tukaribwa mbeca cigana na ona July tinginyu ni magire ni gukorwo na patience kwa nini nigu tukorwe twina conversations na ino ni conversations tukorwe tukiaria namo na tukaiguanira na ni tukuthi na mbere albeit kwina tundu tunini mara kinyiriria muno ni tungimaboya ni mathi na mbere
na kuborera nigu tubote gukinyiriria maundu aya wega guti bata wa kurugirira maundu alafu rucio mucoke ringi mwambiririe gu complain na gwiciria ta thirikari ni mukugeria na ore othe mungihota gutigirira ati matigukigamiro yao thi tondu marakiire mako magitia mugomo munene muno. Universal health coverage ikoragwa inyitiririte maundu maingi muno na healthcare workforce ni kaundu kamwe koguo tutingi matiganiria acu nimo makoragwa at front line wathi thibitari acu nimo koraga ona micii ni rimwe nimo meku koguo ni andu tutiite muno na turenda kumanyitirira muno no ni turenda tuiguanire tutikathi na kuunja tukirutaga ndeto citu kana tukidiscussaga maundu aria tungibota nginya in the boardroom kuiguanira. Undu ungi wa maria matwarite barabara ni uhoro wigie maruga SHA ndiraruta wira na actually marahena case ya ndagitari umwe urari actually aratungataga no SHA ndinahota kumurigita ararutwo nginya aratwaro thini wa private hospital actually anarikia gukua kuratuka SHA irariha thiro wa 300 SHA irariha ciringi 30 na ugatuika ati SHA no irarutira wira oro ateti kana atongoria na no twende kumenya uhoro wigie SHA wega ni tondu na wandu ho matu niho mategeire matu. Maundu makuga SHA ndiraruta wira ni ndirenda tuose case by case tukauga itiana ruta wira ku uyu kana uyu no te generalities kuga ati SHA ndiraruta wira tondu kuona andu matetheku makiria na tutiraugaga ati bau mbere kuna tariffs kana kuna mirimu imwe irakoragwa mibinyiririe muno thiini wa SHA maundu ni ta ma dialysis ni ma improve muno. In fact package ya dialysis ni iratethia andu makiria tondu ona ni tuongerere rita rimwe ria kuthondekwa dialysis alafu maundu ni megie gukoma kwa thibitari mbere kurabeana kwa 4,000 peke yake gukoma gitanda no riu ni ra improve na nginya ni twikite gazetted ati ikuongerereka igakinya 28 na isu no ikite for any type of hospital. Alafu kwina kaundu kangi ugakoraga oncology andu aria ma cancer ni marakoragwa mabinyiririkite muno tondu tarifu yao irakoragwa 300,000 na riu ni irongererwe irakinya 500,000 riu ona korwo kwina tundu tutarathiaga wega maundu aya marathi na mbere magicenjagua tondu thirikari ni akuthikiriria muingi buria muingi urauga na akora ni marauga SHA itiraruta wira ba tutiagirwe ni kwibura kithuri tukambiria kuga ni iraruta wira na ringi ni uboro wa ma bau batiraruta wira koguo buria tureka ni turathikiriria maundu aria andu mara complain undu wamo na tukathi na mbere na ku rectify na ndakube ngerekano ya mirimu 3 kini kia kana twambiririe maundu ma SHA ku thirikari riria yaokire yanyitire wathani thirikari ino ya Daktari William Samoei Ruto thiini wa agenda ciayo ikoragwo na agenda 5 agenda ya mbere ni ngirigaca ya keri ni ino iretwa micro small and medium enterprises ya kathatu ni ino ya gwaka nyumba affordable housing ya kana ikoragwa digital economy ni wonete nginya mathoko-ini amwe ni kwina connection ya wifi ona masukuru ukonaga ni connected to wifi na ya gatano ni ino iretwa ugima wa mwiri kana health na ria twacokire thiini wa ministry ya health nyumba yambaga gwikwa na musingi igakwa with a strong base nigu itikagwe na kindu kia mbere yari kuthondeka mawatho na tukithondeka mawatho watho wa mbere ni uria uretwa Primary Healthcare Act ya 2023 na Primary Healthcare Act ni iria nyitiririte nginya andu aria maretwa community health promoters omondi uyu ndingikwira andu acu atumia na athuri na youth mathiete nginya miciini
mĩciĩ ĩngĩkinya milioni 8 kũu mĩciĩ na mathiaga kumagia nyomba kuthi nyomba ingĩ na wĩra wao nĩ gũkũthima blood pressure magakuthima mũrimũ wa sukari tondũ nĩguo thĩnirie andũ mũno makaririkania atumia arĩa mena mabu atĩ no nginya mathi clinic na to nginya meterere nginya rĩrĩa mwana agakinyia aciarwe mwana nendaga kũrorua ona kwĩra nyina ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa na kaũndũ kangĩ nĩ kũririkania mami acu matware ciana ciao ikabũrwe njanjo na njanjo ikinyanĩrĩte korwo njanjo nĩ 2 3 no nginya ũtware mwana nginya akathecwa njanjo nĩguo in future mwana ũcio ndakarware na nĩ makoragwo na nginya ndawa cia mĩnyoo nĩ makoragwo na ndawa cia gwĩkĩra maĩ-inĩ nĩguo maĩ makorwo me matheru nĩ makoragwo na nginya pain killer nĩ makoragwo na first aid kit makoragwo na bagi ngima ĩyo nĩyo twĩtaga level 1 tondũ ĩyo nĩ ta kathibitarĩ kanini no matingĩ gũprescribe matingĩ kwĩra ndawa iria wagĩrĩirwo nĩ kũnyua wĩra wao nĩ screening gũkũthima koguo watho ũcio nĩ wa marecognize tene community health workers na volunteers matiabeagwa kĩndũ rĩu nĩ tũmabeaga aya community health promoters rĩngĩ nĩ tũmabete thimũ teno smartphone na thimũ ĩyo nĩyo ĩrekondaga kaũndũ karĩa konde mareka akũthima agakwandĩka ndakũthima na ndona blood pressure yaku ĩkinyĩte aba akorwo ĩ igũrũ agakũriba agakwĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩ bakuhĩ nawe watho wa kerĩ nĩ ũrĩa uretwa Facility Improvement Financing Act ya 2023 o ũguo uretwa facility ni kuroria maundu ma thibitarĩ citũ atĩ mbeca iria cigĩtwe kana kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩrĩtwe nĩguo kĩthii maundu-inĩ ma thibitarĩ gĩtingĩbota gũthengua gĩgekĩrwo maundu-inĩ mangĩ tene county assemblies na national assemblies nĩ mariarokĩtaga mũno mbeca iria ciagĩrĩrĩtwo nĩ gũkorwo ikĩthii ũboro-inĩ wa ndawa ndũĩ ikariarokĩtwa igekĩrwo maundu-inĩ mangĩ kwoguo watho ũyũ nĩ wa kũ ring fence kana kunyitĩrĩra mbeca icio onakorwo nĩ grants kana donation kana iria ciumĩte kumagia exchequer itiagĩrĩirwo nĩ gũcenjua kuna watho wa gatatũ wa Digital Act atĩ tene twathiaga kana ona just the other day turathiaga thibitarĩ tugakorwa tukuĩte mabuku arĩa makuĩta exercise rĩu mabuku nĩ makwandĩkĩrwo nĩ ciana kanĩko kathi na mũthibitarĩ koguo tũrenda kũruta mabuku acu wathi thibitarĩ nĩko ũkathiaga na kĩbande gĩaku ũkathi ũkonania kĩbande mũrigitani akengĩra system-inĩ akona nginya nĩ ndũ wathondeketwe the previous day kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndawa irĩkũ wabetwe ndawa icu nĩ irakũteithia kũruta wĩra kana itiragũteithia kũruta wĩra tondũ rĩu ona twandĩka ibuku-inĩ ibuku no nĩrĩkurĩrwa ibuku nĩrĩkũthũka ibuku ona no uge ndũĩ kũrĩa rĩrĩ no rĩũre kwoguo nĩ wega tugakorwa maundu maitũ mothe me system-inĩ data itũ na tugakorwa tukirelate ona thirikari no ibote kubanga maundu mayo ma ugima wa mwĩrĩ igĩtũmĩra data ĩrĩa yonganĩtwe korwo nĩ andũ ma diabetes nĩ turamenya nĩ andũ megana in the country kwoguo na ndawa nĩ tũkũbota kũmenya nĩ ndawa ciigana atĩa kana mbeca ciigana atĩa na watho ũyũ wa mwiso nĩ ũrĩa ũretwo Social Health Insurance Financing Act ya 2023 neyo ĩnyitĩrĩrĩte nyomba ĩno ĩretwo Social Health Authority Social Health Authority nĩ ta nyomba ĩnyitĩrĩrĩte ĩna ikingi ithatũ kana igĩna ithatũ kĩgĩna kĩa mbere kĩretwo Primary Health Care Fund Primary Health Care Fund kana kĩgĩna kĩu nĩ kĩrĩa kĩranyitĩrĩra thibitarĩ ino cia gũkũ ndĩ ĩrĩa twĩtaga dispensary na health facility level 2 na level 3
na nikio uregwa tukiuga wathi thibitari yo ndwagirwo ni kuriba ndwagirwo ni kuribua mbeca tene ni twaribagia kibao igana niguo endikithie ukerwa riba niguo bewe ndawa kandi no nginya ugure kandi riu thibitari isu itiagirwe ni gukorwa ikiribia tondu kigina giki kiretwa primary health care fund nikio gigakorwo kinyitirite na already thibitari iria iramenya kana iria njanuku wega marathondeka andu magacoka magaclaim makauga ni ndathondeka John Jeni na nyamu ni ndamathondeka na ni mbeca ino nicio ndamathondeka nacio tucokerie kwoguo SHA ikamacokeria mbeca iria na o mundu pa population ni ubetwe mbeca ni thibitari yo korwa isavaga population ita ya 500 ukabewa mbeca iringanite na andu acura savu thiini wa thibitari iyo mbeca ino ikaumaga kwa thirikari itigakoragwa ikiuma thiini wa mibuko itu ni iria ikabeanagwa through exchequer kigina gia keri nikio tureta social health insurance iyo niyo SHIF iyo niyo rehete social health insurance fund neyo niyo harambe itu ati we onani tugekira mbeca kiginani kimwe nigu ituthondeke mathibitari ni aya ma beguru iria twitaga secondary facilities nigu arifawa kumagia ka dispensary ni gaka tondu gaka ka dispensary gatikoragwa nginya na ndagitari angi ku prescribera gakoragwa na mundu wa gukuthima most of the time kana ya thimu no igakorwa no gu prescriberwa no gutena specialist ona gutena equipment ingi kuthondeka korwa ni ka umuniku maguru no nginya tware thibitari yo ingi niguo kore mundu uria yangi kuthondeka maguru korwa ni ku operate kiongo no nginya rifawe Ogo Social Health Insurance Fund ni ya kunyitira ni iria twikite na harambe tukanyitanira na we onani tukuriba kuringana na uboti witu ni ongaribwa 2.75 thiini wa musara wakwa ngariba mbeca nyingi gukira mundu uria agwataga 10,000 mweri na ngakwira kigina kiki kithondekeretwe o ta buria thirikari itu irutaga wira na bottom up economic tumitaga better bottom up economic transformation agenda ona SHIF ni ya kunyitirira andu aya megukundi tondu ungitara 2.75 ya nginya mundu uria ena musara wa 1,000 ne kuriba mbeca nini gukira buria aribaga NHIF kogwe inyitirite andu aya magukundi na andu aya maranyita musara munini vis-a-vis mundu uria aranyita musara munene thuwe tumongerere twaribaga mbeca nini muno thiini wa social kiria NHIF no riu ni turariba mbeca nyingaingi tondu ona musara no mwingaingi no tukanyitirira andu aya mabandi na fund hiyo riu ni ratumika after referral ukathondekwa level 4 5 na 6 mostly no gukora nginya mandagitari ku specialized mandagitari ma metho ndagitari cia magego ndagitari cia cancer ndagitari cia non communicable diseases communicable diseases specialized koguo ndugukora ukithinika na kigina kia mwiso ni giki tureta emergency chronic and critical illness fund bonda itia ingibire muno mundu athia kuthi mucie ugakora nuko nirwe anga no kuiro ni bonda no gwire no unikire kuguru kana no unikire njara kana ona ni wegua ni wabararua muno wathi thibitari ukambokerwa igirira 1,000 ni gutweke atia twite ndagitari na ru you are in a critical condition ona nduramenya kuri ori maundu acio ni turenda kuthengia andu matena mbeca cia gutindaga makiga deposit nigu mathondekwe andu buria marenda ni kuthondekwa na andu buria marenda ni services matirenda ndeto nyingi riu tukauga atiriri ta thirikari
kaĩ ũtangĩthondeka mũndũ kesi baadaye. Ona korwo ũthibitari ya binafsi kana ya mũbĩa kana ya pasta amba ũthondeke mũndũ alafu ũcokage kwĩra SHA niĩ nĩ ndĩrathondekire mũndũ na nĩmo aya maratathi tũrĩbanie nĩguo tũtikabinyĩrĩrie andũ mũno tondũ universal health care na coverage irenda quality na services na ona constitution itũ nĩ yugĩte atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kuba andũ availability kuonia andũ availability ya health services atĩ ndathi thibitari no nginya ngore mũrigitani ngore ndawa ngore equipment cieku na ngore infrastructure iria njega accessibility atĩ ndĩngĩenda kũthi thibitari bandũ ti atĩ ngathiaga kilomita 100 nĩguo ngona thibitari na affordability buria ndĩngĩbota ũboti wakwa nĩguo ngũrutĩra mbeca ino nĩguo tũthiĩ na mbere koguo base ya social health authority yaumanire nginya na mawatho arĩa mathondekirwe nĩguo tũkĩthi na mbere tũtigakore tũna tashwishi atĩ tũreka kaundu karĩa kega na ndirenda kuga kaundu kamwe NHIF yarĩ ya mĩaka 60 koguo maundu monde mekĩkire thĩinĩ wa NHIF nĩ mĩaka 60 ndingi ona no gũkorwo na wakute mũkinyu mĩaka 60 koguo nĩ ngũrũ nginya kũ andũ arĩa me andũ amwe na Rome was never built in a day tũrarĩrĩria ũboro wa SHA na mĩaka 2 na nika tũrathi tũkĩthondekaga mĩaka 5 ĩgĩkinya igakorwo ĩbĩtũkĩte nginya maũndũ acu mangĩ monde Madam PS andũ nĩ maramaka mũno na no wega tondũ wĩ haha nĩgetha no tũconfirmire tondũ kwĩrĩga gũtuĩka atĩ system ĩrĩa ĩrahũthĩka rungu rwa SHA kana SHIF ĩno ndĩrĩ control thirikari ndĩrĩ na control actually no kiuga nĩ tũra upgrade maybe andũ makoria ikorwo tithũ twĩna system ĩno ta thirikari then nĩ mamenayo rĩu maũndũ amwe nĩ magũthekia mũndũ tondũ wa rĩrĩ ndiũĩ andũ marutaga ndeto imwe kũ na ndingĩenda gũikinyĩrĩria mũno tondũ to be very sincere ndĩkuona maũndũ ma system na maũndũ ma kũrigitwa maranyitanĩra kũ na tũngĩthi na mbere gũfocus na tũndũ tũrĩa tũtaratũhusu nĩ tũkwĩbinyĩrĩria makĩria ndĩ mũrwaru ndĩngĩ-insistaga either system ĩno nĩ ĩraruta wĩra nĩ ĩrabota kũnginyĩria barĩa njagĩrĩrĩkĩte bandũ bakwambĩrĩria kũria system nĩ yao nĩ ya Kamau kana nĩ ya Muthoni na tikandĩra wish away that story nĩ kandĩrauga kũna maũndũ tũngĩamba gũkinyĩrĩria mbere ya tũgakinyona no ena system ĩno tondũ ndingĩenda twambĩrĩrie kwarĩrĩria ũboro wa thirikari anga private sector and in one way or another system yarĩ thondekwe nĩ mũndũ ĩtiarĩ thondekwe nĩ nyamũ na ĩtiarĩ thondekwe nĩ marimũ system no nginya ĩngĩathondekirwe nĩ mũndũ tawe kana tani rĩu no gũkorwo kĩrĩa andũ mendaga kũmenya no arathondeka nĩ ndĩngĩenda kuga atĩ nĩ tũkinyĩrĩrie maũndũ arĩa megũtethereria mũingĩ makĩria vis-a-vis siasa cia ũgima wa mwĩrĩ na nĩ njugaga andũ nĩ matigane na siasa cia ũgima wa mwĩrĩ andũ nĩ mekinyĩrĩrie twambe tũmenye either nĩ tũragĩa na services twatiba mbere NHIF yanyitagĩrĩra andũ 20% na andũ aya maingĩ marĩ andũ arĩa mandĩkĩnio tawe koguo mũndũ ũyũ wa bande Wanjikũ ndakinyagĩrwo nĩ maũndũ aya na nĩkĩo tũraretire Social Health Authority nĩguo tũbote gũkinyĩra mũndũ wonde korwo nĩ program ta cia Edu Afya ciakoragwa ikĩnyitĩrĩra ciana iria i secondary school rĩu tũraugire mwana nĩ mwana gũtĩ mwana wa mugongo na ndũĩ wandana wa mugongo gũtĩ mwana wandana wa mugongo
ona ũrĩa chekechea kana ũrĩa nursery school nĩ mwana agĩrĩirwo nĩ kũbewa services cukuru atĩ angĩgwa akĩbũra mũbira mwarimũ nambe atware mwana ũcio thibitari ndakambe gweterera atĩ nginya rĩrĩa nyina kana ithe agakinya thibitari nĩguo athondekwo. Koguo aya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra na nĩkĩo ndĩroria ona mũingĩ tũtigekĩre siasa maũndũ-inĩ mangĩtũteithia ũmũthĩ na rũciũ. Kenya ĩna challenges nyingĩ mũno iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũboro wacio ta maũndũ ma public health risks na events. Ũgakoraga ta rĩu kwĩna mũrimũ ũretwa mpox, mũrimũ waumire na gũkũ ndĩ cia nja. Mũrimũ ũyũ tũbũrĩte nginya ndũregua nginya andũ makĩbinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wau. Tugakoragwo atĩ mũbaka-inĩ nĩ twabingire kabisa. Tukauga o mũndũ akĩingĩra Kenya no nginya tũkũthime. Tukamba kũmenya ona temperature yaku ĩkinyĩte ku. Maũndũ ma surveillance tugakora nĩ tũnyitĩrĩrĩte na binya mũno. Ona korwo kuna tondũ tũrenda kumĩrĩra kana outbreak ĩrenda kumĩrĩra tũgakorwo nĩ tũrabinyĩrĩria mbere ya ĩgakinyĩra mũingĩ kana andũ maingĩ. Maũndũ ma campaign cia polio, campaign cia cholera, maũndũ ma malaria na TB. Already mũthenya ũrĩa ũrabĩtũkire nĩ tũrarĩ na campaign ya kubeana neti cia gũkoma nacio cia gwĩkĩra gĩtandani 15 million nets. Tũnyitanĩrĩte na andũ arĩa meretwa Global Fund in 22 high risk counties na tũrabeana neti icu nĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ tondũ mĩrimũ mĩingĩ na mĩrimũ ĩrĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ ũsample mĩrimũ ĩrĩa ĩratwarwo thibitarĩ nĩ mĩrimũ preventable. Either ũraria ũboro wa malaria nĩ preventable. Either ũkome rungu rwa neti kana rĩrĩa kĩthaka kĩingĩbire mũno rĩu bau baku no nginya ũrute kĩthaka kĩu ũka-drain maĩ rĩrĩa kuna maĩ maingĩ. Malaria nĩ preventable. Korwo nĩ korera ĩretagwo nĩ gĩko ti kĩndũ kĩngĩ. Ũgakora gĩkombe ta gĩkĩ tũtĩna thambia wega. Aya maria nĩ mecũrire nyũmba yaku nĩ preventable. Cancer to preventaga through screening. Ati o mwaka amba wĩkinye thibitarĩ ũrorue korwo nĩ atumia kana wĩna cancer ya nyondo, cancer ya nyũmba ya ũciari, athuri, ũkathiĩ ũkarorua tondũ cancer nĩ treatable. Cancer no ĩthondekeke ĩngĩonekana o tene nĩ kũthondekeka. Rĩu nona mĩrimũ ĩno mĩingĩ nĩ preventable. Ona TB nĩ preventable. Na nĩkĩo tũroria twa introducire andũ aya maretwa community health promoters. Ũmũthĩ ndĩngĩkũthima nyone blood pressure yaku ĩ igũrũ kana sukari yaku ĩ igũrũ, ĩyo nĩ sign kana nĩ underlying, no ũkorwo wĩna underlying condition kana ũgakora kaũndũ kau nĩ kaũndũ kena maũndũ manene thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo wareka kũthiĩ thibitarĩ no gakũthũkie makĩria. Na nĩkĩo community health promoter makũroria barĩa mũciĩ mona wĩna kaũndũ magakwĩra thi thibitarĩ. Ũmũthĩ kĩroko ngĩroria system andũ milioni 29 nĩmo makinyire nĩ community health promoters. Milioni 29 makarorua ũboro wa diabetes, maũndũ ma sukari. Na thĩinĩ wa andũ acu milioni 29 andũ 340 meritwe hii sukari yako haiko sawa. Thiĩ thibitarĩ. Na wathi nĩ megũcokerera kuona kana nĩ ũranyua ndawa kana nĩ wathire thibitarĩ. Andũ milioni 19 nĩmo monekanĩte nĩ ũndũ wa gũthimwo ũboro wa blood pressure. Na thĩinĩ wacu andũ makĩria 500 makerwa thibitarĩ nĩguo wonwe wega kana wonwe kana kũ maũndũ marathi na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ tũrenda kũnyibanyibia mĩraini ĩrĩa ĩ thibitarĩ. Andũ marĩe wega ũkarĩa balanced diet. Nĩ maratarwo nĩ andũ aya mũratũma ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ mangĩ mĩrĩre tondũ oiga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Tondũ tarĩu andũ makĩria ma 100 marĩ na thĩna kana 200 nĩ kuga they are walking patients.
nĩ andũ arĩa tũreta walking patients tũna curriculum andũ aya maretwa CHPs mathomithagio intensively megũkora me moge nginya wewe mathomithagio more than ona mweri umwe na tuthiaga na mbere nginya kumathomithia tukamathomithia ũboro wa nginya nicotine the emerging nicotine products in the society tukameraga kuna indo ino iretwa shisha iria uragucia ukagucia nginya cocaine na nduramenya ikathie kamberia gukurwaria mwiri haya kuna maundu aya manginya pouches tunyamu tungi twikagirwa aba ndi ya rurimi wekira ndi ya rurimi gakareruka noko ukwambiria kwiona we mahai hai na kwi nginya thigara ino thigara matuko aitiboragirwa kibiriti ciikagirwa socket-ini ciekirwa socket-ini ukambiria kugucia na nduramenya ni ndu uragucia riu tukamathomithia nginya maundu acu mambaki iria iroka thiini wa bururi tukamathomithia uboro wa buria aciari na ciana ciagirwe ni gukorwa ikiria ni mathomithagua ni moe nginya kuthima malnutrition ya kana na tape makathima makamenya kana gaka kena malnutrition tondu aciari amwe ni twagutarire tutirugaga tuguraga mugate na soda tukauga maisha iendele mathie maria mugate ni mathie maria mugate riu aria mugate omunde na rucio na okay nukuona maundu ni mekuthinae kogo ni marathomithia maundu megie nginya maternal and childhood makathomithia andu uboro wa Linda Mama ati Linda Mama thiini wa SHA Linda Mama ni raruta wira andu buria twekira uboro wa Linda Mama ni ku enhance tene atumia metagirira muthenya uria ukuthi guciara kana ukathi no riu turamera atiriri kwina before prenatal ukamba ukathi kurorua mwana kana karite wega kana mwana na arakura wega thiini wa nda koguo ukathi clinic ciana nyingi and especially teens na youths no ni makoragwa makivithia mabu riu mekaraga nginya ria muthenya uria mundu akathi guciara riu mathiaga makirutagwa na micii makiragwa mbothi ukarorwe na muthenya wa makamathomithia bado muthenya wa kugia mwana ukekinya thibitari na after that no nginya ugacokaga ukamenya ukoria ndagitari kana kwina tu nutrients ungienda kuongerera mwiri rindi no akubeto supplements turia tungibota kuongerera binya mabindi niguo cokanirie mwiri after giving birth acu ni maundu amwe CHP marathi makithomithagia andu mucie kwa mucie na magukoraga mucie matigukoraga tuo makore mucie kwa mucie niguo andu mabote kumenya maundu aria magirwe ni gwika baria muciini niguo manyibanyibie mirimu iria ituthiururukiritie muno muthaa makwa ni mathira nyuma na ciuria nyingi muno makiria no Madam Pierce na nguga ni katurambireria bado actually ndina ndagika ta ithano turekie no ni ngwendaga otonwari horo igie drugs na ni turona atianga kwina andu makoretwo magithondekera drugs ugurwa gatheti ya Daily Nation rari horo igie Mexican cartel kuratuika makoretwo magithondekera dawa na haha uguo ndetono ungimeamukira ate na wona heading ta ino igithi na mbere bururi-ini witu we mundu in charge wa maundu megie health ungiuga atia briefly nigetha tuthie tumurike horo briefly this is very sad ni kaundu very sad na ni njui ni tukoragwa na agencies inyitiririte maundu aya thiini wa Ministry ya Health ni tukoragwa tukiroria maundu ma tobacco in general kana nicotine products na ndina gikeno tondu ni turarutire new pictorials cia kana mbisa iria ciagirwe ni gukorwa ithiini wa packaging ya maundu aya tondu one shisha ni banned maundu ma shisha ni twarutire maundu aya mangi mathigara iria iroka ni turenda andu makorwo makimenya ona wagura umenye ni irakuthukia koguo tura insistire any product igakoragwo na mbisa iria tuthondekete ona korwa ni gukuonia ati ni gukuthukia maburi tugekira maburi bau mena ndogo
korwo nä gå kå thå kia nä gå gwä kä ra kansa tå gagwä kä rä ra korwo no ä kå rage tå gekä ra kathandå kå bau barä a å gekä rwa nä guo menyage no ndeto ino cia dawa na dawa za kulevya nä campaign tå reka nene må no andå matigane nacio na andå aya marathondeka kana cartels ino iroka na dawa cia kulevya ino nä criminal activity koguo nä maå mangä twarirwo må ndå igoti-inä na å nä gu tå gå kinyä rä ria kwä agencies idilaga na narcotics na ndä na wä tä kio atä mena binya wa kunyita andå aya na kå matwara igoti. Okay, thank you. Turaiguire ndenda huthire ndagika iria nini ndi nacio. Turaiguire uteithio uria ukaga kuma America akina USAID no atinio na Trump arandi arauga riu mbeca ciake itigukorwo igiuka gututeithia oro uguo na twikaikara guku tukaigua andu ni mambia kumaka especially andu aria makoretwo mena virus ya murimu wa mukingo na wacihota gukorwo ikiaga ndeto no muramitangikira atia gutigirira ati tutigukorwo twina thina o wothe ni tondu wa mbeca iria turaheagwo kuma na nja cingiaguka. Ngwiciria nä kaå karamakä tie andå må no no thirikari nä ikoragwo na policies ciao across board na ndå magiria marå mä rä re mawatho mao kana policies iria marenda indi nä kiumia kä thiru nä tå ra reinstate ndawa cia mukingo kana HIV na TB na malaria mirimu iyo ikoragwo inyitanite ithatu ngiona mundu ena TB murorie HIV kana mundu wa HIV murorie maundu ma TB na malaria isu ni mirimu ikoragwo inyitanite muno na all is not lost tondu Trump vuria augire abeana mieri ithatu kana 90 days ku review programs ino na ona akithi na mbere ku review ugu no rona ni turona utethio ugiuka ta last week ni tura release ndawa nyingi muno ithi mathibitari ni cia HIV na TB na malaria koguo all is not lost na ringi it's a wake up call kwi thirikari no nginya tumenye kuthondeka strategies singi iria igakoragwa igitwonithania tukubota kugia mbeca cingi atia tutika over rely na mundu umwe tutigekire matumbi monde kiondoni kimwe no nginya twambirie kuthikire kuroria niko kungi tungibota kugia na mbeca iria igatutethagia thiini wa mirimu ni teno na ringi ona internal financing othuä tå karoria budget citå no nä ta muciĩ burudi nä ta muciĩ waku ũngĩkora ũragoraga mĩgate ĩrĩ no kore nĩ mbeca nĩ cianyibanyibwo ũgeka atĩa nika readjust either ũkauga ndĩkũgũra kĩratũ ya Christmas mwaka ũyũ nĩguo ngũre irio rĩu ũga prioritize rĩu kaũndũ kau nĩ tũrakinyĩrĩria mũno go prioritize maundu aria tugakoragwa tugika na mbeca kuria tugaciikagira nigu andu matikabinyĩrĩrĩke muno na important issues riria tuna maundu matarabota gukinyanira wega koguo ni kaundu ndingira andu ni mekare mekam tutikinyitie bau bakuga nginya ni twathira kana ni twathiria maundu ni turakinyiriria na conversations ni irathi na mbere ona nginya kwetha andu mangi step into the gaps. Thank you. Madam PS tiko tukothie na mbere no actually no kiambiriria kiega no tugwetha mahinda mangi tondu he maundu maingi ngienda tukorwo tukihutia he ciuria nyingi muno nginya maundu mara twari ngiakorwo ndi nacio no ni tondu wa mahinda tutikuhota gukorwo tugithie na mbere ndenda gukwenda gikemwe utirihe na ugitiriha ri ni turego kwina rishafu ya PS iroka ndeto ni raguthitwa ni tutia ya thirikari yaro tutia kana ni wira kana ni siasa irathie na mbere tugitiriha ndeto cia rishafu cia PS itingikorwa itiagirwo ni gukorwa ikitumakia tondu wira no turaruta ni twagirwe ni kuthi na mbere na ku serve the nation na niotani the power is not with us koguo
power yakwa nä gå tungatira andå na bau nä bo nginyä maundu acio mangä nä secondary kå niå wä ra no ndä rabå ra na nä ndä rathi na mbere ndambä ria gwä ciria å horo wa who is doing what na it is not in my purview kautä kaå kega njagä rwo nä gå kinyä rä ria rä u nä ndeto ici ngwambä ria kwä ciria kana nä ndeto cia å rä a andå megå kinyä rwo nä SHA ndwanindi na mbere na gå tereta andå na kumonithia buria magirwe ni gukorwo magika miciini na kuria magirwe ni kuthii thibitari na ndimere maundu aya masha ni magirirwe ni turekirire kindu kiretwa call center ungigwa una kathina bura 147 ubure thimu no gukora mundu egukwereithia maundu aria monde urona ati matirakinyanira na pia thibitari ungithi thibitari ukoretira gushughulikia wega ni wega kubura thimu for clarity bandu ba kwinuka kana ukathi ukiugaga no yo netiraruta wira nogu ni kundiroria andu maingi tutika